Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kwĩnyitia mũthiori gũtigĩrĩra arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene nĩ magĩa na gĩa kũrĩa, ũhoro nĩ ũmbũkĩte atĩ kwĩna andũ makoretwo makĩendia irio icio. Akĩaria arĩ mwena wa Gabatula, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kiunjuri augĩte nĩ ũndũ wa thoni kuona macibũ arĩa mehokeirwo kũgayania irio icio makoretwo magĩcihitha na thutha ũcio gũciendia. Wale chiefs na tunawajua tayari hapa ni wawili ambayo wamepatikana leo na jana wakichukua na kuuza mahindi na chakula ya mwananchi. Hao hakuna kazi, kazi yao iliisha leo. Mĩario ya Kiunjuri nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ county commissioner wa county ĩyo George Natembeya, kũrĩa augĩte arĩa maranyitĩkanire na gĩko kĩu nĩ maikĩtio ngono merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ. Yule mwalimu ambaye alikuwa chakula cha msaada ako ndani, kesho wanapelekwa kotini. Na ciĩgiĩ ũteti, Kiunjuri nĩ okĩrĩire ngwatanĩro ya NASA kumana na rĩendekithia rĩrĩa makoretwo narĩo rĩa kwanĩra gĩthurano kĩnene, wĩra ũrĩa augĩte wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Augĩte atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makĩregana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona makĩonaga ũrĩa thirikari ĩkĩte. Wanataka kwenda kutangaza uchaguzi, ati wanataka kufanya kazi ya IEBC. Lakini swali yangu ni moja, wewe ni nani anapigaga kura? Ni mdomo inapiga kura ama ni wananchi wanapiga kura? Kiunjuri augĩte no egũthiĩ na mbere kũhungura matũũra matiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya kuha andũ kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gũtigĩrĩra ũtungata nĩ wakinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.